tunanyenyekea mikononi mwako. Ni asante Bwana kwa sababu ya wema na fadhili zako. Ni asante Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Umetuletea mtumishi wako bishop wetu wa diocese hii ya Nyandarua South. Naomba Bwana ukaweza kumsimamisha. Naomba Bwana ukaweza kunena na yeye ili akaweza kutunenea. Naomba neno lako likaweza kutufaa siku ya leo. Tutengeneze Bwana kwa sababu sisi tu ni vipande vya undogo mikononi mwako. Tutengeneze jinsi wewe Bwana upendavyo. Mtumishi wako anaposimama, simama pamoja na yeye, umbariki pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho, kuwa pamoja nasi. Na ni katika jina la Yesu Baba tunaomba na kuamini. Amen. Bishop wito akirogama nikwenda tumuhurire rugi tutimwirigite kana tiguo tondu diocese ino ina bishop wa maigirira no niwe bishop uria utari na duplicate handu wa diocese ino itu mena maito witu haria ni megutugeithia tutikimuhurire rugi rwega Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani Yesu aheo gosho. Amen. Era guoko tunega itoragoshirie Mwathani Yesu agosho. Amen. Namshukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu. Nigukena Ngai tondu wa gutuhe muthenya mwega wa kirathimo. Ndio turathii uguo kuringana na maundu mahana. Na ndimwira Yesu nani tuli undu huu. Amedumisha wokovu ndani yangu na ninafurahia hata siku ya leo. Ingawa si kawaida vile tuko siku ya leo, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya umbali ambao ametuleta. Ajalishi yale ambao amepita, lakini naamini na Yoshio raha tuekanyaga ugamo thenya wa muthe gutonya nyumba yake. Ndiramenya na maundu manene nimegwikika thiini wa muturire waku nani ni tondu Ngai eka maundu meru thiini wa muturire wakwa hamwe nawe. Warathikiriria ndio kule na matarame atolewa mutambo-ini, tuko katika mitambo na naamini katika jina la Yesu mutambo ucio nijuri ra ukinyira wewe kuraihu none ngoya Ngai witu atuteithie na nigetha utuge kirathimo kuri we nitondera kwari uhoro wa ciugo nyinyi muno na nguria ndiko ne guthomera thino ibuku rĩa Isaia 25 nigora twanjiririe muthitari we mwe nginya wakiwa mwe nginya mugwanja no nĩ ngora gũthomera mĩthitari o ĩtatũ. Ũngĩthomera kuma mũthitari wa 4 no kinye mũthitari wa 7. Isaia 25 yakwari ũhoro wa gũcokererio nĩ Ngai ama naongea juu ya urejesho wake Mungu, restoration of our God. Bwana asifiwe sana. Amen. Gũcokio gwitũ nĩ Ngai. Tũgũthoma rĩngĩ thoma 25 verse 1 to 7. verse 4 to 7. Ekuga atiriri, nigukorwo we niwe kihingo kirumu hari mundu uria muthini, naho ha uhoro wangia niwe kihingo kiayo kiria kirumu gia kumigitira thina, na handu hayo hakurira kihuho kinini kia mbura, ona ta kiruru gia kwiyuga hindi ya urugari, na riria hinya wa aria maguoyohanagia ukuhurutana, na ruhuho ta ruhuho rukigutha ruthingo na nditi, weri ukanyihia inegene ria nduriri ota uria urugari wa kundu gutari mai unyihagio ni kiruru gia itu, ona ruhuho ona ruo rwimbo rwa aria maguoyohanagia rukahwererekera ruthire biu. Kirima-ini gikiri nikuo Jehova munene wa ita akarugithiria nduriri ciothe iruga ria nyamu noru na ria ndibei njega ikiritwo murio nikinyita itanakerurwo. Acirugithirie iruga ria nyamu noru ina maguta maingi mithimo-ini, na ria ndibei iria njega makiria ikiritwo murio nikinyita itanakerwo. Niakeheria kindu kiria kihumbite andu a mihiriga yothe akinine kirima-ini giki hamwe na tama wa kwihumba mutwe uria uthiikireirie andu a nduriri ciothe.
Mwathani Jesu agocwo. Amen. Ndia kwari uhoro wa gucokio kana uria Ngai egũcokanĩria kanitha wake. Twari uhoro wa kĩrĩma. Isaia arire mũgambo wa Ngai. Rĩrĩa Isiraeli marĩ na mathĩna maingĩ mũno. Rĩrĩa mathĩna mao makinyĩte mũthia. Rĩrĩa andũ acio makinyĩte mũthia. Ngai akĩaria na mũgambo akiuga atĩrĩ, Ngai nĩwe kĩhingo kĩa arĩa matarĩ. Mwathani Jesu agocwo. Ngai nĩwe kĩhingo kĩa arĩa matarĩ hinya. Mwathani Jesu agocwo. Rĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ, rĩrĩa wĩ maũndũ-inĩ marĩa maragera, Ngai nĩwe kĩhingo gĩaku. Najua tumekuwa tukipitia kwenye shida. Najua tumekuwa tukipitia kwa mambo ambayo ni magumu. Lakini naamini katika jina la Yesu ati maũndũ macio marĩ matwĩkĩte na magatũtuata, Ngai nĩamathengia nĩgetha acoke kũhanda kanitha wake rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Auga atĩrĩrĩ, kĩrĩma-inĩ kĩu gĩake-rĩ, kĩrĩma-inĩ gĩake hau nĩho tũgũcokerio, hau nĩ harĩa athĩni megũtokera. Mwathani Jesu agocwo. Kĩrĩma-inĩ gĩake hau nĩho tũkũrĩa nyama iria noru, ona ndibei ĩrĩa njega. Ndaria ũhoro wa ndibei ĩrĩa tarũtwa mũthenya wa mũthĩ twamũkĩra, no nĩ araria mũcamo ũcio mwega nĩ tũkwamũkĩra kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Mwathani Jesu agocwo. Ninapokumbuka kuna maneno ambayo Ibrahimu alinena wakati alienda kutoa sadaka ya kijana wake. Niliakinyete muthia ona ngoni atikirete gukinya guthi kuruta muri nĩgetha rutwo igongona. Rĩrĩa batire kĩrĩma-inĩ na toni atikitie Ngai harĩ ciugagire atĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩothe kĩendekaga nĩkĩonekaga. Haleluya. Amen. Katika mlima wa Mungu ambacho kinachohitajika hupatikana. Mwathani Jesu agocwo. Amen. Ithuĩ twĩhokete Ngai. Tũngĩthoma hau mbere ĩraria ũhoro wa mũndũ kwĩhoka Ngai waku ũthingu waku. Rĩrĩa wothe ũngĩũka atuĩke wa gwathĩkĩra Mwathani, rĩrĩa wothe ũrĩambata kĩrĩma-inĩ kau-rĩ, mathĩna maku nĩ marĩkinya mũthia. Mwathani Jesu agocwo. Amen. Mathĩna maitũ nĩ megũkinya mũthia. Haleluya. Andũ arĩa nyambonyokete kũmwĩra twambaga kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai na twĩhoke Ngai, kĩrĩa wĩra twendaga nĩgĩkuoneka. Wakati Ibrahimu alinena haya maneno, mtoto wake alimwambia, ninaona kuni na ninaona umetayarisha madhabahu, lakini kondoo wa kutoa dhabihu wako wapi? Ibrahimu alimwambia mtoto na akaambia kijana wake Isaka, Mungu mwenyewe ataweza kupatia sisi jambo dhabihu ya kutoa kwenye hii ibada. Bwana asifiwe sana. Amen. Isaka amenya nũrathiĩ kũrutwo igongona. Na rĩrĩa gwakinyĩrĩire nĩathire kũũria ithe, nĩndĩrona ngũĩ na nĩwarĩrĩria igongona, no mbũrie igongona. Tuko kwenye mlima wa Mungu na ninaamini kama vile Biblia inasema kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩothe kĩendeka nĩgĩgwĩka atĩa. Njĩtĩkĩtie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩrĩa tũgwatanĩtio ona angĩkorwo mũrimũ ũcio ũtũingĩrĩire matukũ maingĩ. Najua tumesumbuka kwa ajili ya huu ugonjwa wa corona. Tumekaa miezi 4 kabla hujaingia kwenye nyumba hii. Lakini Mungu leo amekubali. Hebu njoo na roho yako. Ukana ngoro yaku. Ugane na kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Kĩrĩa gĩothe kĩendekaga rĩ gĩkuoneka. Amen. Mwathani Jesu agocwo. Kĩrĩa mwana hoya nĩ tarĩ mũga kĩrĩma-inĩ gĩkĩ mwana hoya Ngai. Ngai Yesu amatuire atwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtarĩ nĩekuona, ũrĩa mũthĩni nĩekũgĩa. Haleluya. Yule ambaye hana jambo Mungu anaenda kumbariki naye. Kile ambacho umekuja roho yako inamalizwa. Umefika hapa ukiwa na dhaifu, roho yako ambayo imebubujika,
Ninakutangazia siku ya leo, huu ni mlima wa Mungu. Kile maile mwathani auga kiria kiendeka nege wekate muthenya wa muthe Ngai aracemania nawe kile maile giki woka Ngai aratũhingũra mĩrango ĩrĩa ĩhingĩkĩte Ngai aratũma njĩra iria itahingũkĩte ihingo mĩciĩ itũ Ngai aramĩrũgamia mawĩra maitũ marũgamĩte Ngai aramaragamia nĩ tarĩ tũrahoya tũcemanie nake ihinda rĩrĩ Ibrahimu athire agĩcemania na Ngai na Ngai akĩmũhingĩria ndaigana kũruta mũriũ wake igongona no ũcio rĩ Ngai amũheire ndũme igongona na akĩrutĩra Ngai igongona ndahoya Ngai kĩrĩa wonete mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa ngĩenda gũthĩnia tondũ woka mũrĩmo-inĩ ũyũ nĩ tondũ Isaia arania Isiraeli Ngai auga atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩma-inĩ kĩu rĩ Mwathani nĩwe kĩhingo kĩrĩa matarĩ hinya Ngai aratuĩra kĩhingo gĩaku thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku Ngai aratuĩra kĩhingo gĩa kanitha mũthenya wa ũmũthĩ siku ya leo kuna Mungu ũtiraga toga no tũretha Ngai nĩ tũrora mena Ngai mena ũhotani haleluya ona ũngĩathĩ nĩ atuĩke yaku na wage muoyo wĩkĩrwo tũhũ ona ũngĩkorwo ũtonga mũingĩ mũno gũkũ na wewe ũkorwo na wega ũcio wa Ngai ona ũngĩthiĩ kĩrĩma-inĩ rũngena na Ngai na ithuĩ tũka kuonana na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩrenda Ngai ninahitaji Mungu katika maisha yangu si kuitwa askofu peke yake lakini nahitaji Mungu unawe na Ngai kĩrĩa ndaga nĩkĩonekaga tũthiĩ kuona ta mũndũ wĩtagwo Gehazi Bwana asifiwe sana najua Gehazi rĩrĩa mũndũ wĩtagwo Elisha atwaragĩrwo kĩndũ atũngĩra nĩgetha athiĩ akoe na akĩrutwo indo nyingĩ na Naamani nĩgetha ituĩke atĩ nĩ haki Elisha augire aca no Gehazi nĩ tondũ wa kũgĩa na wara thĩinĩ wa ngoro yake akĩrigana na kũrĩ na kĩrathimo Ngai aharĩirie ndaciragia ũhoro wa mũthĩgi wa Elisha eciragia indo iria ciekaga atĩa Bwana asifiwe sana ti agwĩciragia indo iria iraheanwo tu kanitha haleluya Gehazi ndaciragia ũhoro wa mũthĩgi cuothĩrĩria wona Elisha na Elisha rĩrĩa matiganaga ũndũ ũrĩa wa magegania wekĩkire Elisha aliuliza Elisha ũngĩkanyona ngĩambata igũrũ nĩũkamũkĩra hinya maita maigana Elisha anithia indo iria na ndegwa ciake iria tũraga rutaga wĩra cio cia ũteithio wake nĩgetha agethe Ngai Mwathani Yesu kanisa tunahitaji Mungu zaidi si wakati wa kwenda kutafuta mali hapa duniani lakini wakati wa kutafuta Mungu na twetha Ngai rĩ atũratwathi kĩrĩma-inĩ gĩake rĩ kĩrĩa gĩothe twenda arĩa tũgwĩka atĩ kĩrĩa gĩothe wanaga kĩrĩa gĩothe gĩothe gũthia rĩrĩa woka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ na woka thĩinĩ wa wĩra Ngai rĩ Ngai ũcio nĩegũtũma mũtũũrĩre waku ũgarũrũke ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arocemania nawe hau ũrĩ Ngai arocemania nawe hau ũrĩ agarũre mũtũũrĩre waku nĩgetha wagĩrĩre wewe hokete Ngai no ũthiĩte gwetha Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũcio arocemania nake mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũkĩte gĩikaro gĩkĩ na kũrĩa gũgũcemanĩtie rekei twethe ũthiũ wa Ngai tafuta uso wa Mungu na kile ambacho anahitaji kwa ajili ya maisha yako Mungu anaenda kubariki nacho Ngai akĩra Isaia akĩra Israeli rĩrĩa yothe mũgũka we nĩ wona ngũkorwo na thĩna ũtongoria wagĩte kĩrĩma-inĩ kĩu gĩakwa rĩ nĩho kũrĩa nyama ĩrĩa noru kĩrĩma-inĩ kĩu gĩakwa rĩ nĩho kũrĩa rĩtha ire ya magegania wawe na thĩna rĩ nĩngũtuga kĩhingo gĩaku Ngai aratuga kĩhingo kĩanyu thĩinĩ wa mũtũũrĩre wanyu thĩinĩ wa rĩu ndatangara mũthenya wa ũmũthĩ ndaharĩria atĩ Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩaratũcokereria nĩaragĩa na urejesho katika maisha yako there is a new restoration in your life in the mighty name of Jesus Christ Ngai aragarũra mũtũũrĩre waku mũũru ũcio ũtarana kĩene Ngai arahanda wega thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tiga gũtinda wega maũndũ marĩa manene seek God first
Ethodi ocio wa Ngai macio make Ngai nĩ ũkũrani. Ndĩrarũgama na magũrũ maku mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩragũkũhoera guo-rĩ. Ndĩragwĩra atĩ nĩ ũgũcemania na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩrĩa ũtarĩ Ngai nĩ egũkũhe. Haleluya. Waronete nduma kunakuwa na mwangaza. Wewe ambao umekosa njia Ngai arocemania na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Yawe guoko gwaku na igũrũ uge Ngai ũnyite na guoko harĩ ũrĩ ũnyite na guoko mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũkũbatara Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ũnyite na guoko Jesũ Kristo. Amen. Nĩtwahana wega waku no tu waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo waku wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Naguo Mwathani watũcokereria rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani witũ wa nyũmba ĩno na rĩu Ngai nĩ tondũ nĩwetĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũhoya gũtũcokeria na njĩra ya magenia Ngai. Maandĩko maku matwĩra Mwathani twagakĩre maitho gũtirĩ kĩndũ tũtekuona Mwathani. Ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo kĩrĩa andũ aya managa Mwathani ona thikũ icio Mwathani ithirĩte na matukũ macio ma mĩeri ĩna Mwathani ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai ũracemania nao. Ũracemania na mabataro mao Ngai. Ũromagitagĩra Ngai. Wauga we nĩwe hingo arĩa Mwathani matarĩ hinya. Mwathani ũrogitĩra kanitha ũyũ Ngai. Ũrogitĩra memba aya na arĩa angĩ maratũthikĩrĩria kũrĩa kũraihu Ngai. Nĩ ndahoya kĩrathimo kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ maithori kĩrotwarana andũ aya thĩinĩ wa ndamahoera gũtherema kwao Ngai. Ndahoya kwĩhanda rĩngĩ Jehova. Ndahoya irathimo cia magegania kwa icio watwĩrĩra Mwathani tunaenda kukutana baraka zako. Ninaomba katika jina la Yesu waliokosa njia wakapata kuona njia, waliokosa mwangaza Bwana kukaa na mwangaza. Biashara ambazo zimesimama Mungu naomba ukasimamisha tena katika jina la Yesu. Walio wagonjwa Bwana Mwathani rekemeri ũthiũ waku Mwathani rekemeri ũthiũ waku Ngai nĩtũratũra Mwathani twetha thamaki waku na marĩa mangĩ twagĩte na gũtuongerera kiugo kĩu igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo. Ninaamini siku ya leo unakutana nao kwenye mlima ni kwa sababu umetenda Bwana. Tunakuamini Bwana utaendelea kusimama na sisi hata ugonjwa ambao Bwana umetusumbua siku nyingi Bwana ukaweza kufika mwisho katika jina la Yesu. Mwathani watu yetu wakile maine maote marana na gwekeka netu haya tereke ati mwani Mwathani we maalo gamba oratama Mwathani naini waletu alea Yesu. Mwathani ila witu wa matuine daroga makinyume cha mpango watu wa shetani katika jina la Yesu. Yote nikiharibu kazi ya shetani